magatheti. Thaisho gune thaimwe igatigaria ndagika 23 mothe ni muthenya wa kana ni mweri 25 mweri-ini wa kana maya ni mo ngatheti ni rucini ruru. Gatheti ya Taifa Leo yandikagwo na Githweri bũrũri-inĩ kandĩkwo maũndũ ta maya: mgomo wa madaktari huenda ukaathiri ndoto za wengi. Uchunguzi wa kifo cha Jenerali Ogolla ni wa kupoteza wakati tu. Tuzingatie onyo la watabiri nchini kuepuka maafa. Wakulima wakadiria hasara mafuriko yakiharibu mimea na barabara. Mvua yasababisha vifo, mateso na mahangaiko Nairobi. Mvua yalazimisha uchukuzi wa treni kusitishwa jiji kuu la Nairobi. Barabara za katika familia 400 za kosa makao North Rift. Bisega gikirwo nyingi cioria kurakihanaga miyuro ya mai. Waliouziwa mbolea feki waanza kulipwa fidia. Magavana wa Kangumu wanataka mgao wa bilioni 489. Maseneta wataka sheria ya kulinda magavana na manaibu. Mauzo ya magari yenye umeme kupanda bei. Ukur ya Tani gavana wahojiwa na EACC. Utamaduni Day yabadilishwa kuwa Mazingira Day. Ruto alivyonyima maafisa wa UDA mnofu mtamu. No uhoro weketwo warie gatheti ino ugagikirwo uria kurakihanaga guku Nairobi, ngari na kigiriko na andu makuanete aria gimagithererio ni mai na gukandikwo ni kubaya. Jiji kuu la Nairobi lashuhudia maafa makubwa zaidi, huku utabiri wa hali ya hewa ukitahadharisha maeneo mengine ya Kenya. Miili 10 ya watu wanaokisiwa kufa maji ya mafuriko yaopolewa baada ya mvua kubwa kunyesha Jumanne jioni hadi jana asubuhi. Baadhi ya wakazi wakosa kufika kazini baada ya usafiri kuvurugwa na mafuriko. Nyumba za bomolewa, wanaoishi orofa za chini wakizama majini, makao ya maelfu ya watu yakiharibiwa, magari ya sombwa na maji, huku mpunga ukiharibiwa katika mashamba ya zaidi ya ekari 50,000 eneo la Mwea. Mvua kubwa yaua zaidi ya watu 10 na kuzua mateso tele katika maeneo mengi, hasa jiji kuu la Nairobi. Haya, maria me gatheti-inĩ iria ndĩ nacio ndĩna gatheti ithatũ rũcinĩ rũrũ, na maya nĩmo me karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya The Standard nĩkĩũria roria jobs. What jobs? Kenya mawĩra nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkundera. Kambuni no mawĩra irabuta na ririkana nĩ twĩrĩtwo atĩ nĩ gũkorwo kwĩna rĩera rĩega nĩgetha kambuni ĩkorwo ĩkĩandĩkana mawĩra. No mũndũ amenyaga nĩ gũthũkanu hĩndĩ ĩrĩa waigua kambuni handũ ha kwandĩkana mawĩra no andũ irabuta mawĩra, na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ kambuni handũ ha gũtherema nĩ gũthiĩ irathiĩ na mbere na kũmoca. Ona ũkaigua kambuni nĩ kũra irora ikoima bũrũri-inĩ wanyu igathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Maũndũ macio mothe nĩ monanagia ũritũ. No rĩu nĩ kũrĩ na riboti ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa bunge rwĩtagwo Parliamentary Budget Office, na riboti ĩno ĩkonania thĩna mũnene wĩgiĩ wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Makambuni no mawĩra marabutana, ona kambuni ĩtabutanĩte mawĩra onacio nĩ irutĩte mũkana ikoiga nĩ gũbutana mawĩra. Kambuni ĩrabutana mawĩra tondũ onacio nĩ iroiga gũtirĩ kĩndũ irona nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Maũndũ marĩa maragiria kambuni cione kĩndũ, wa mbere nĩ magoti manene marĩa igathĩkĩirwo nĩ thirikari, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ona thutha wa magoti maya mothe kambuni ciathondeka indo itirahota kwendia. Iraremwo kwendia nĩkĩ? Tondũ na andũ arĩa magũraga indo onao matirĩ na mbeca. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha ngũrikĩrie na ngũtarĩrie ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Gatheti ya People Daily na gatheti ya The Nation rũgano page 1 nĩ rũgano rĩngaine. Gatheti ya The Nation raiga floods nightmare, nayo gatheti ya People Daily raiga city in the floods. Gatheti ĩno ici cierĩ nĩ iratarĩria ũhoro wa mĩiyũro kũndũ guothe na kũrĩa kũrarĩ gũthũkanu. Nĩ tuge nĩ bũrũri wothe, no gũkũ Nyairobi kũrarĩ kũũru mũno. Gũkũ andũ nĩ makuĩte, nĩ kũratuĩka andũ matanyihĩire 6. Gatheti ya The Nation raiga nĩ andũ matanyihĩire 10 acio nĩo makuĩte mĩtino-inĩ ya mĩiyũro barabara. Itiragerekaga, mĩhang'o yao kwĩra rũgama ndaraca na barabara kũmwe igakuo nĩ maĩ. Kũngĩ nĩ kũronekanire mĩtino ya ngari gũthererio na andũ gũthererio ona ngari ikagwa. Kũngĩ kũratuĩkaga nginya manyũmba andũ matirahotaga kuma, amwe marahambĩte nyũmba igũrũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra na gũtindĩkwo nĩ maĩ. Na gatheti ici cierĩ igatarĩria ũhoro wa hathara na mwanangĩko mũnene wĩgiĩ mĩiyũro ĩrĩa
yonekanite hindi no mbere rathia na mbe na gutharana guku Nyairobi giki ni kiundu kiratuonia gutire mivango ikoretwo iho igi waki wa manyumba na ningi no maundu maratuonia maundu maria mabati gukorwo meho handu-ini ha city teno ya Nyairobi maundu ta ma drainage maundu macio mothe ni maundu magite gwikirirwo na maya ni maundu mamwe maria maratuonia kana maroneka nĩ thutha wa mĩiyũro ĩno yothe macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩratũtarĩria gĩthĩna kĩnene kĩgiĩ wagi wa mawĩra na maũndũ ũrĩa mahanĩte gũkũ bũrũri-inĩ ngathĩti ya The Standard Kenya gũtirĩ mawĩra ngathĩti ĩno ĩroiga kambuni hakuhĩ ciothe nĩ mawĩra irabutana na riboti njerũ rĩu nĩ ĩronania atĩ thĩna ũyũ wa wagi wa mawĩra na andũ kũbutwo mawĩra nĩ mũnene ona gũkĩra ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo na kambuni nacio irabutana mawĩra iroiga atĩ gũtirĩ baida ikoretwo ikĩona na gĩtũmi kĩmwe nĩ thirikari gũkorwo atĩ nĩ ĩritũhĩtie maũndũ na rĩo rĩera rĩa ũhũri wa biacara rĩgakorwo handũ ha kwagĩra nĩ rĩthiĩte na mbere na gũthũka maũndũ kana kũratuĩka mamwe ma maũndũ marĩa maratũma kambuni ibutane mawĩra nĩ magoti manene marĩa rĩu kambuni igathĩkĩirwo nĩ thirikari na nĩ kũratuĩka kwĩna mĩtaratara ĩrĩa ĩretwo unpredictable maũndũ matarahota gũtaũkĩka wega kana maũndũ tangĩhota gwĩciria ũrĩa megũikara thutha-inĩ o rĩrĩa oho thirikari ĩtakoretwo ĩkĩrĩha mathirĩ nĩ kũrĩ kambuni ikoretwo ikĩruta wĩra na thirikari nayo nĩ ĩkoretwo ĩtekũrĩha mathirĩ na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ mathirĩ iria ciĩtagwo pending bills marĩa matarĩhĩkĩte nĩ mathirĩ maingĩ ma makĩria ma ciringi birioni 700 ma 94 Uyu ni uthuthuria uria wikitwo ni Parliamentary Budget Office na riboti ĩno nĩ ĩroiga atĩ ona onjoria nĩ akuma nja arĩa metagwo akĩmabũrũri onjoria nĩ kuma maroima moimĩte bũrũri-inĩ wa Kenya magĩgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ na rĩera rĩega rĩa biacara maroima Kenya nĩkĩ nĩ ũndũ wa mĩtaratara mĩũru ya gĩthirikari na no maroima bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ ma ngukumio rĩu ũcoke wonganĩrĩrie maũndũ macio na maũndũ marĩa ngũgwetete ma magoti maritũ icio nĩ kambuni cia nanja nĩ gwethara irethara na icio no kũra irora no na kambuni iria cia gũkũ bũrũri-inĩ iria ciretwo cia local investors cia onjoria a kĩbũrũri aya othe kũratuĩka nao nĩ gũcoerera macoereire kambuni ciothe nĩ ikoretwo igĩtangatha ũkunderu wa baida na nĩ gũkoretwo na kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩreta mass layoffs kana andũ kũbutwo wĩra me makiri na makiri riboti ĩno ya PBO nĩ ĩroiga mawĩra marĩa marandĩkanwo thĩinĩ wa private sector atĩ mawĩra maya makoretwo magĩkundera o mwaka kuma mwaka wa 2021 ngathĩti nĩ gatarĩria 2021 wongerereku wa mawĩra warĩ gĩkĩro gĩa 5.3% no ningĩ tũgĩkinya mwaka wa 2022 mawĩra marĩa mandĩkanagwo kũracoka gũtuĩka nĩ mathinĩkanire na kaũndũ gaka nĩ gacokire gũhiũka nginya gĩkĩro kuma harĩa gũgwetete 5.3% nginyagia gĩkĩro gĩa 4.5% na ona tũkiuga atĩ mawĩra nĩ magu kũrĩa mawĩra mahiũkĩte mũno nĩ thĩinĩ wa formal sector gũkũ mawĩra nĩ mahiũkĩte kuma gĩkĩro kĩa 5.9% mwaka wa 2021 nginyagia gĩkĩro gĩa 3.7% kambuni irabutana mawĩra nĩgetha ona cio ciĩgitĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa gũthũkanire biũ kambuni nĩ irona ciaga gũbutana mawĩra no igĩũkire ciothe iharagane ũguo kambuni kũbutana mawĩra nĩ njĩra ya kũhũthahũthia mahũthĩro macio ma kĩmbeca nĩgetha ona cio itigacoke gũtuĩka atĩ nĩ ciagĩthinĩkana ndari cia gĩthirikari rĩu nĩ ironania atĩ 39% ya Kenya gũtirĩ wĩra mararuta oho kambuni thengia wa magoti nĩ ikoretwo igĩtindĩkĩrĩrio nĩ kũhorokera gwa ciringi ya Kenya ũringithanĩtie na mbeca cia kĩmabũrũri ta ndora nacio rĩti cia njoherera interest rates ici kũratuĩka nĩ ithiĩte na mbere na kwambatĩra njoherera irĩ igũrũ mũno cia ngombo hĩndĩ ĩrĩa kambuni ici cietha rĩũrĩro na njĩra ya ngombo cia bengi haha thĩna ũroka tondũ kambuni ĩteng'agĩra gwetha ũteithio wa kĩmbeca kũrĩa bengi kũu nĩkuo gũthũkĩte mũno nĩ ũndũ wa njoherera cia ngombo gũkorwo atĩ o mwaka kana o hĩndĩ o hĩndĩ no gũthiĩ ikoretwo igĩthiĩ igũrũ ũguo kambuni nyingĩ nĩ ciokorete na mathĩna ma kũremererwo nĩ maũndũ maya megiĩ ũrĩhi wa ngombo no he thĩna ũngĩ kambuni nyingĩ itirahota kwendia indo iria ithondekaga nĩkĩ tondũ kambuni ithondekaga indo cienderia andũ nao andũ matiragũra indo kana ona matua kũgũra matiragũra ũrĩa magũraga tene tondũ onao andũ arĩa magũraga indo ici matirĩ na mbeca ũguo andũ mahara nacio kambuni ikahara tondũ ona kĩrĩa ciathondeka andũ matirahota kũgũra na kambuni igacoka kuona gũtirĩ ũndũ ũngĩ no ibutanĩre mawĩra ndĩrenda wone thĩna ũyũ ũrĩa ũhana kambuni ĩno nĩ ya gũthoma magoti maritũ nĩ thirikari kambuni ĩno yathiĩ bengi kuoya ngombo nacio ngombo itirahutĩka nĩ ũndũ wa njoherera cia ngombo gũtuĩka atĩ nĩ ithiĩte igũrũ yatua kũgũra indo mabũrũri-inĩ ma nanja na indo nyingĩ nĩ kũgũra igũragwo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja kaũndũ gaka gagĩcoka gũtuĩka kena goro mũno nĩ ũndũ wa ciringi ya Kenya kuonekana nĩ ĩthirĩkanĩte harĩ ndora na hĩndĩ ĩyo ririkane maũndũ marĩa mangĩ ma bata ta thitima na betũrũ onacio itingĩrwo ciĩna raithi ũririkane thitima na betũrũ nĩcio icokaga kũhũthĩka iganda-inĩ mũno koguo maũndũ
maundu megi garama ya guthondeka indo ona magagĩkorwo ti maundu mena raithi. Ningĩ kambuni ĩno yagiginya na maundu macio mothe yathondeka indo icio ndĩrendia tondu ona agũri nao matirĩ na mbeca. Nĩkĩo kwĩna thĩna ta ũyũ wa andũ gũbutwo mawĩra na nĩkĩo onjorithia a kĩmabũrũri nĩkũratuĩka atĩ nĩ mamakĩte na makora bũrũri-inĩ wa Kenya na njĩra nene. Agũri nao maraga kũgũra indo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mapato mao gũtuĩka atĩ nĩ makunderete onao. Mũthũkũmi nĩ akundereirio kĩrĩa ainũkagia nĩ ũndũ wa magoti manene. Ũguo magoti marĩa maraharia makambuni maya nomo magoti marĩa marathiĩ na mbere na kũharia mũndũ ũrĩa thiaga kũgũra indo iria ciathondekwo nĩ kambuni ici. Magoti nĩ manyihagia kĩrĩa kĩretwo disposable income. Disposable income nĩ mbeca iria itigaraga thutha wa magoti. Mbeca icio cietwo disposable income nĩcio mbeca iria winukagia wewe mũthũkũmi na icio nĩcio mbeca iria ũhũthagĩra kũgũra indo kana hihi iria ĩtagwo saving mbeca iria ũhonokagia nĩci igĩtigaraga warengwo magoti. Kĩrĩa kĩnyihĩtie mũno kĩrĩa mũthũkũmi onaga nĩ magoti maingĩ, mamwe nĩ magoti merũ, mamwe nĩ magoti marĩa matũire me ma ũndũire, no na magoti maya me ma ũndũire magagĩcoka kũhũrwo maita. Mũhiano, kwĩna igoti rĩrĩ rĩretwo nĩ rĩa waki wa nyũmba cia raithi, hau mũthũkũmi nĩ agũthĩtwo gĩkĩro kĩa 1.5% ya mũcara wake. Kwĩna magoti marĩa matene namo mayo ndirikane nĩ mongereirwo ta maruta marĩa metagwo ma NSSF na nginya kwĩna magoti marĩa onamo mongereirwo megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo indo ici ciothe indo iria ingĩ ciothe no goro iragĩa tondũ ngarama ya ũthondeki wa indo ĩrĩ igũrũ, nacio kambuni cia gũthondeka indo ici onacio nĩ igũthĩtwo magoti, kuoguo nacio no ciũkire thoko-inĩ kwendia indo na mbei igũrũ. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩnene mũno. Oho ririkana igoti ta rĩa VAT arĩ vetũrũ nĩ kũhũrwo rĩahũrirwo maita kuma gĩkĩro kĩa 8 nginya gĩkĩro gĩa 16%. Ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ tiga nĩ VAT kuongererwo ũguo yongereirwo na gĩcoka kũhũrĩrwo VAT maita. Vetũrũ ĩngĩrĩ raithi na ĩngĩrĩ nginyagia thĩ wa ciringi 160. Kĩama kĩa andĩkania mawĩra, kĩama kĩa FKE nĩ kĩageretie gũkaya mũno na kĩama gĩkĩ nĩkĩo oigĩte atĩ magoti maya maragathĩkwo nĩ thirikari nĩ megũtũma wĩra ũreme hĩndĩ ĩrĩa magoti maya marehagwo watho-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa finance kana watho wa kĩgĩna. Hĩndĩ ĩyo FKE nĩ oigĩte ũrĩa kambuni ikũremwo nĩ kũruta wĩra na FKE no yarutĩte mũkana ĩkoiga atĩ kambuni no ibutanĩre mawĩra. FKE hĩndĩ ĩyo yakayaga nĩ oigĩte atĩ andũ 70,000 nĩ mabutĩtwo wĩra kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe na hĩndĩ ĩno nĩ mwaka ũcio ũrathirire, na FKE nĩ oigĩte atĩ andũ makĩria no megũgĩkorwo makĩbutwo mawĩra angĩkorwo thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũgathĩka magoti ta maya. Makaya maya ma FKE matiaiguirwo. Oho nĩ ũkũririkana Kenya ona no mageretie gũkaya mũno. Kenya nĩ mageretie kuga mbu na thirikari ĩkĩgathĩka magoti maya ona Kenya makiugaga mbu. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ona hinya wa mũkayo wa Kenya hinya ũcio ndũrĩ ho tondũ Kenya no gũcoerera maracoerera nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũingĩha. No ririkane kambuni ici nĩ kambuni cia gũthĩtwo nĩ gĩthĩna kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩa COVID-19 na kambuni o hĩndĩ ĩno ciageragia kwĩribariba, hĩndĩ ĩno kambuni ciageragia gwĩcokanĩrĩria maya magoti ma thirikari, nĩkĩo ũraigua kambuni nyingĩ nĩ gũthinĩkana ithinĩkanĩte na nokĩo mathirĩ ma bengi maremete kũrĩhĩka. Ndari cia gĩthirikari rĩu nĩ ironania atĩ iria ciĩtagwo non-performing loans kana ngombo iria itangĩrĩhĩka cia bengi, ngombo ici nĩ kũingĩha cingĩhĩte na nokĩo oro mũthenya ũraigua atĩ kambuni no gũtahwo iratahwo, iria ingĩ nĩ kũhara irahara. Ririkana ũyũ nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ Parliamentary Budget Office, rũu nĩ rũhonge rwa ataaramu arĩa maheaga mbunge ũtaaro, koguo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari. Na rũhonge rũrũ kana ũhoro ũyũ riboti ĩno ĩkonania mathĩna manene marĩa megũkũ bũrũri-inĩ. Wagi wa mawĩra nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno na ũndũ ũyũ ũgacoka kwĩhĩrĩrio nĩ magoti. Gĩthiĩ na mbere nĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu arutwo othe arĩa me mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBC nĩ marĩkaga kĩgeranio kĩmwe kĩnene gĩa kĩbũrũri hĩndĩ ĩrĩa maroka kũrĩkia grade ya 12. Igeranio ũguo cia grade 3, grade 6 na grade 9 ici irĩkoragwo igeranio cia kũmũrĩka ũrĩa mũrutwo akoretwo agĩthiĩ na mbere kana ũrĩa areka kĩmathomo-inĩ. No he ũndũ ũngĩ wa bata, igeranio cia grade 9 nĩ cia bata tondũ nĩcio irĩhotaga kũmenya gacĩra ga kĩmathomo karĩa mũrutwo angĩingĩra kana karĩa ekũrorio agĩũka kũingĩra thĩinĩ wa senior secondary. Ririkana ici ciĩtagwo pathways. Ririkana gũkoretwo kwĩna pathways ithatũ mũrutwo angĩcoka gũtuĩka nĩ ekũgerera. Mbere nĩ kũra andũ nĩ mareciragĩrĩria kana andũ makoiga atĩ nĩ gũgakorwo na kĩgeranio kĩnene kĩa grade 9. Kĩgeranio gĩkĩ kĩa grade 9 andũ mareciragĩrĩria kĩrĩhana tarĩ kĩgeranio kĩrĩa gĩkoretwo gĩ gĩa KCPE thĩinĩ wa mũtaratara wa 844 na andũ nĩ mareciragĩrĩria atĩ kĩgeranio kĩa grade 12 nakĩo kĩroka kuoya ithenya rĩa KCSE. No CEO wa kanjũ nene ya igeranio wĩtagwo David Njegere nĩ aroiga aca igeranio cia grade 9 nĩ cia gũtuithania na kũrora ũhoti wa mũrutwo nĩgetha amenyeke kũrĩa ekũrorio kĩmathomo hĩndĩ ĩrĩa athiĩ kũingĩra thĩinĩ wa senior school.
kigeranio giki kia grade 9 kiretagwo Kenya Junior School Education Assessment kana KJSEA thaa icio gũgũtuĩkaine wega kigeranio kia grade 12 nakĩo kiretagwo atia kirathi kia mbere gia CBC ni kirathi kĩrĩa kia grade 8 ũguo aya me grade 8 nĩ magagĩkorwo makĩingĩra senior school mwaka wa 2026 na ho nĩ gũkiuga atĩ kigeranio gĩkĩ kĩao kia mũthia kia junior secondary nĩ kigeranio megũgĩkorwo magĩka mwaka ũkĩte nĩ ngũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩrenda gũkũririkania atĩ bengi ya NCBA nĩ bengi na maũndũ mothe mega ma gũgũteithĩrĩria nĩgetha ũthiĩ na mbere ririkana aya nĩo makũreheire ũtungata wa M-Shwari no makũreheire ũtungata wa Fuliza ũngĩingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA ndeto ici ciothe nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio kahora ngathi na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu nĩ kũratanywo atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna thitima nene kamĩtĩ ya mbunge nĩ ĩthiĩte mũgarũ na mendekithia ma riboti ĩrĩa yĩtagwo ya NADCO kũratuĩka kaũndũ gaka kahota gũkĩrehe ngarari na karehe ngucanio riboti ya NADCO nĩ yendaga maũndũ megiĩ kamĩtĩ ya ithurano ya kamĩtĩ ya ABC nĩ yendaga maũndũ macio mahĩtũkio ũrĩa mahana kana andũ kana arĩa makoretwo mena riboti ĩno mendaga mũno a mũng'ethanĩro mendaga maũndũ ma ABC mahĩtũkio ũrĩa mahana no kamĩtĩ ya mbunge kamĩtĩ ya watho na ihoto ĩrĩa ĩtagwo ya JLAC nĩ yendekithĩtie mogarũrũku na mogarũrũku-inĩ maya kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie atĩ karani wa ABC ririkana karani wa ABC no ĩkoragwo arĩ CEO wa kamĩtĩ ĩno ya ithurano atĩ athiage tamu ĩmwe tu ya mĩaka 6 na ndagakorwo atĩ no acagũrwo gũthiĩ tamu ya kerĩ koguo nĩ tamu ĩmwe ĩrĩa ĩtangĩcoka gũtuĩka nĩ kwerũhio riboti ya NADCO yoigĩte karani ũyũ wa kamĩtĩ ya ABC athiage tamu ya mĩaka 3 na tamu ya mĩaka 3 atĩ yathira no acoke gũtuĩka nĩ ekuongererwo mĩaka ĩngĩ 3 oho nĩ kũrĩ na mogarũrũku megiĩ membership ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩcagũranagia commissioners a kamĩtĩ ya ABC kamĩtĩ ya mbunge yoigĩte members aya makorwo marĩ mũgwanja na kamĩtĩ ya mbunge yoiga makorwo marĩ kenda NADCO nĩ yoigĩte atĩ membership ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya andũ mũgwanja kwĩna magarũrũku maigana ũna matabanĩtio nĩ kamĩtĩ ya JLAC na maũndũ maya mahota gũkorwo makĩrehe ngucanio tondũ ngathĩti ĩno ĩragĩtarĩria ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard ngathĩti ĩgatarĩria atĩ mũnara wa mbere biũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana tuge wendia mũnene wa ngari nĩ ta auction nĩ ta mũnara gaka nĩ kaũndũ kahingũrĩtwo kũrĩ mwena wa Naivasha na ici nĩ ngari cia kuma ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Japan President William Ruto nĩ arahingũrĩte Jambo Africa Auto Auction ĩno kũrĩa mwena wa Naivasha thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo gĩa Special Economic Zone ngari gũkũ ũrĩgũraga na mbeca ya Kenya gaka nĩ kaũndũ ga kũhũthĩria maũndũ marĩa magũtinda ũgĩcenjania mbeca cia Kenya nĩgetha ũcitue ndora kaũndũ kau nĩ gekwehera na ũyũ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩhũthia ũgũri wa ngari hihi ona ngari igĩkorwo atĩ nĩ igũkorwo ciĩna raithi oho nĩ gũkiuga atĩ ngari ĩrĩa wĩtagia Japan ũrĩmĩtagia gũkũ Naivasha na ngari ĩrĩa ũngĩgũra kana mĩthemba ya ngari ĩrĩa ũngĩgũra gũkũ Naivasha nĩ ngari nini rori ona ũngĩenda nduthi ũrĩa andũ maragĩraga ngari kũrĩa Mombasa kana ũrĩa andũ maretagia ngari kũrĩa Dubai ũrĩa andũ maretagia ngari Japan maũndũ macio mothe nĩ megũthira gaka nĩ kaũndũ gagũkorwo kena ũguni kũrĩ mũgũri wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ hihi mũndũ ũgũgĩkorwo ĩrĩ na thĩna hanini na andũ arĩa magĩkoragwo me wendia-inĩ wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ tondũ rĩu marĩcindanaga ĩmwe kwa ĩmwe na Mũjapani macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ megiĩ mwanangĩko mũnene wa mĩiyũro ya maĩ ngathĩti ĩno ĩrauga andũ 6 nĩ marakuĩrwo nĩ kĩguũ gũkũ Nairobi na nĩ kũratuĩka ona andũ arĩa marĩkĩtie gũkua kahinda-inĩ ga thikũ 3 hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩkoretwo ĩgĩthandana andũ aya nĩ makĩrĩte andũ 10 mbura nĩ thandanĩte gũthandana na nĩ icũngĩrĩirie ikuũ na ĩgacũngĩrĩria hathara nene o rĩrĩa nake President William Ruto athanĩte gũkorwo gũgĩthondekwo timu ya abithaa honge tofauti aya nĩ arĩa megũkorwo makĩrũmbũiya ndeto ici ciothe ciĩgiĩ mĩiyũro President nĩ arathanĩte ũguo thutha wa mĩcemanio na atongoria a kaunti mũno kũrĩa gũkoretwo kũgũmĩire nĩ mĩiyũro ĩno ya maĩ o hĩndĩ ĩrĩa nake Raila Odinga arenda thirikari ĩtangathe mĩiyũro ta mũtino wa kĩbũrũri nĩgetha maũndũ mothe marorerio harĩ kũhũrana na thĩna ũyũ wa mĩiyũro na Raila nĩ aroigaga tayari thirikari cia kaunti nĩ iremetwo nĩ kũrũmbũiya thĩna ũyũ wa mũiyũro akiuga kũndũ kũingĩ nĩ kũroneka kwĩna mwanangĩko tondũ kaunti nĩ iremereirwo biũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gwĩka harĩ andũ aya ndatarĩria marakuĩte nĩ harĩ na mũtumia ũyũ arakuĩrĩire kũrĩa Mathare arakoretwo hĩndĩ ahota kũhonokia mwana wake gũtiramenyekana wega nĩkĩ arathĩte gũcokera arakuo nĩ maĩ na kũmwe kũratuĩka andũ nĩ mareroragĩra andũ magĩkuo nĩ kĩguũ gũtarĩ ũndũ mangĩhota gwĩka maĩ kana ti kĩndũ ũngiugĩrĩria atĩ gĩtige mũndũ koguo andũ mareroragĩra o ũguo matarĩ na wĩki na andũ magagĩcoka gũkuo nĩ kĩguũ oho kũrĩa mwena wa Mathare kũndũ kũretwo Mabatini 4A gũkũ ningĩ nĩ kũracokire gũkorwo mĩĩrĩ ĩngĩ ya andũ erĩ marahobanĩirio nĩ maĩ Kasarani andũ erĩ nao kũratuĩka nĩ maracokire gũkuo nĩ kĩguũ ũmwe ararĩ mũtwarithia wa nduthi marathiĩ na nduthi yake thutha wa rũĩ rwĩtagwo Maji Mazuri kuna na rũgacoka kũrĩ he mũiyũro mũnene mũno nĩ kũratuĩka atĩ andũ angĩ 6 arĩa makuĩtwo nĩ kĩguũ ona matirĩ maronekana
koguo hihi aya no ko ni makwite kana hihi makorwo ni matheri gutiwikaine wega meko na ngatheti ino ni roiga ati acuthiriria na ka uthuthuria andu makiria mai 12 guku Nairobi nio mo makwite kana nio makwite ni undu wa kobanirio ni miyiro no ya mai makiri ma andu angi nao ni marutitwo micii yao makaigatithio ni mai muthenya wa ira barabara nyingi kuratindire jamu nene ni undu wa miyiro na gaka ni kaundu karonania thina wa ndirenye guku Nairobi ona ne muno makiria kumwe ni kuratuika kwina thina ni undu njira cia mai ni kuo andu mokire makihanda miako na andu aria angi ni makire matomoya-ini ma mai kuria matabati gukorwo magiaka Kenya Red Cross nayo nä rarutete riboti ne koiga kuria kuru muno kurari kana ona muthenya wa muthenya no kuru kuria mukuru Mathare Huruma Ruaraka Babadogo Bosnia Umoja 3 kundu kuretwo Choka Jiro Ruai Utawara Kino Kijabe kuria muno wari Muru Ruiru Joska Kenyatta Road Kitengera Magandi kuria muno wa Juja kundu guku guothe ni kurataririo ni gatheti ino ni ratariria kuria guothe kwina mathina nayo kambuni yao kwiwale kambuni ya Kenya Railways ne ranireire kurugamio kwa migithire itago ya commuter guku Nairobi no ndu wa mathina maya ma mwiyiro kule mwana wa Machakos mwere wa mundu rume urakwitwo ni mai ni uracokire kuonekana rũĩ-inĩ rwa Athi ni kuonania mwere wakuo urathererio nginya rũĩ-inĩ rwa Athi West Pokot ni kuratuika nao ariũ eri a nyina ũmwe nao ni makuitwo ni mai he rũĩ rũroinĩte ona aya kwina guoya ati ni marĩkĩtie gũkua maũndũ macio mothe ma mwanangĩko na hathara nene ĩrĩa icũngĩrĩirio ni mĩiyũro ya mai ni maũndũ maratarĩrio ni ngathĩti ĩno ya Daily Nation ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno borithi rĩu nĩ morĩtie mũingĩ ũteithĩrĩrie gwetha mũndũ ũrĩa wathĩnjire mũrutwo wa university mũrutwo ũrĩa wĩtagwo Rita Waeni no kũririkana athĩnjĩirwo nyũmba-inĩ ya mũkobro wa Airbnb gaka nĩ kaũndũ gekĩkire Januari 13 haha Roysambu mũndũ ũyũ wathĩnjire mũirĩtu ũyũ ndarĩ anyitĩkana nĩkĩo borithi mathiĩte na mbere na kũmwetha Waeni ngathĩti nĩ gatarĩria maikaraga na tatawe kũrĩa mwena wa Syokimau agĩũka kũragwo na nĩ oimĩte gwa tatawe akiuga atĩ athiĩ gũcerera mũratawe na kuma hĩndĩ ĩyo noguo acokire kwagwo na agĩcoka kuonekana athĩnjĩtwo ũru ta nyamũ mũndũrũme wa mũragire mbica ciake nĩ ironekana wega tondũ cianyitĩtwo nĩ mbica cia CCTV no mbica ici cia CCTV itikoretwo irĩ theru kana ti mbica iraoneka wega koguo nĩkĩo borithi marathiĩ na mbere na kuga angĩgĩkorwo he mũndũ wĩna riboti ingĩteithĩrĩria kũnyitwo kwa njangiri ĩno mũndũ arute riboti njangiri ĩno ĩnyitwo nĩgetha cemanie na watho ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation rĩu kaunti nĩ ciambĩrĩirie kũbuta mandagĩtarĩ wĩra mũgomo wa mandagĩtarĩ no ũrathiĩ na mbere nĩ kũrekagwo nĩ kwagĩte ũiguano gatagatĩ ka mandagĩtarĩ na thirikari mandagĩtarĩ nĩ mahetwo marũa ma kũbutwo wĩra no ngathĩti ĩno rĩga ona mahetwo marũa ma kũbutwo wĩra matiragũagũa mena group ya WhatsApp na nĩ kũratuĩka nĩ marekĩraga ndũmĩrĩri na nĩ kũratuĩka thĩinĩ wa group ĩyo ndagĩtarĩ ta 50 thĩinĩ wa kaunti 17 nĩ maroigaga nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra marũa ma kũbutwo wĩra no ndagĩtarĩ makoiga mabutwo wĩra kana kare wira matiracoka wira mateta mao matari mararũmbũiyo nĩ thirikari either thirikari nene ũndũ na thirikari cia county ona ndagĩtarĩ ũmwe nĩ aroiga kũbutwo wĩra na kwaga kũbutwo wĩra no ũndũ ũmwe tondũ nĩ aroiga mĩeri 9 atũire wĩra ndararĩ mũgomo no mĩeri 9 ararutaga wĩra ona mũcara wake ndarĩ arĩhwo koguo na kũbutwo wĩra na gũikara wĩra akoiga no ũndũ ũmwe ndagĩtarĩ nĩ magwetete maũndũ 19 marĩa maroiga nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo nĩgetha macoke wĩra na tayarĩ thirikari nĩ kũratuĩka nĩ hingĩtie maũndũ 18 ũndũ ũrĩa tũrehete thĩna na ũndũ ũrĩa ũroneka nĩ ũremete nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcara ya mandagĩtarĩ arĩa metagwo interns aya marĩkĩtie mathomo oro ũguo no mandagĩtarĩ maroiga ona kaba macio mangĩ 18 mehere kana maikare no ũhoro wa mĩcara ya ndagĩtarĩ interns ũndũ ũyũ no nginya ũhingio ririkana aya ngucanio cirĩ ho tondũ marĩhagwo ciringi 260 thirikari ĩroiga no ĩmarĩhire ciringi 45 na ciathiĩ mũno itigakĩre ciringi 70 kaũndũ kau nĩko karehete ngucanio iria nene na ngĩrora maũndũ tũrĩa meja wa bũrũri wa Kenya tũrorete gĩcigo-inĩ kĩa rĩu kĩa Gaza nĩ tũkũrora baadaye na kũu no gũthiĩte na mbere na kũrora macio no mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ na ndagĩka ĩmwe mathaa ũkĩmenyithia